Thengi muno twacokereria tabarani kwĩ gwatherũka kuma gwa TV nyingi tũmagua mũno na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ na ngũrakorwo umĩte kũrĩa kwa Ubricon na Soko Janja na kwa Ubricon nĩ ũrakora tũramĩta rĩu UBN tondũ wakĩingĩra kũrĩa rũrenda-inĩ kũrĩa ũcenjania wa mbeca ici ciũĩkaine ta cryptocurrency ikoragwo igĩthiĩ na mbere ũguo nĩguo ũkũmĩkora yandĩkĩtwo ta UBN. Ndagĩtarĩ twanakĩria rĩ ngwendaga twacokereria rĩ hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ wonjoria wa mbeca na ũrĩa ũrathiĩ na nĩgũkũrĩkia atĩrĩrĩ handũ twacoka twauma nja ya ũhoro hanini kana mũndũ ithaa rĩagĩrĩirwo nĩ gwakeria mbeca ĩno kĩgũra indo thĩinĩ wa Soko Janja na tũtirĩga kwaria ũhoro wa Soko Janja kana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmĩcenjeria na mbeca ingĩ ũrĩa wega nĩ kũmĩiga kana kuonjorithia Soko Janja. Soko Janja nĩ ũkũhota kũgũra indo kana wendie indo ciaku ũkarĩhwo na UBN. Rĩu hau rĩ nĩ wamĩrutithia wĩra ũrĩa mwega mũno Janja no ndũkamĩendie kwenderia andũ angĩ rĩ tondũ mbei ya gũthiĩ kĩhaicaga ũguo wamĩendia rĩ ũgekora ndũrĩ nayo. Ta rĩu andũ arĩa mendirie Bitcoin kũrĩ mũthuri wagũrire pizza na Bitcoin cikĩrĩa ciringi pizza 2,000 na hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ na Bitcoin cigana ũna akĩrĩha Bitcoin 3 pizza mwaka wa 2013 ũmũthĩ igua atakũihũraga tondũ Bitcoin rĩ nĩ wakĩmenya nĩ 750 ĩmwe koguo ithatũ rĩ nĩ mirioni cigana mirioni 25 koguo rĩ ona Bitcoin UBN nĩ gũkinya hau atĩ ta bei ya Bitcoin koguo ndũkamĩendie ona kaba ũthiĩ kũu mtandao ũgũre ingĩ akorwo wĩna tecio wanyitire 10,000 rĩ ũgũra ingĩ nyingĩ mũno rĩu bei ĩkanahaica ũcoke ũige na ũmĩhũrithie biacara kũrĩa Soko Janja. Ũcio nĩguo wĩra mũnene andũ metikire bethe tutirikani hanini tutirika gweta ũhoro wa Soko Janja na andũ mbura nĩ njuriru andũ nĩ marahanda indo na andũ ta ndania ikoraga na wiki igĩrĩ he mũndũ na ndania ciake ũrenda kwendia rĩu rĩ tugire Soko Janja rĩ nĩ thoko ya mtandao kana thoko ya rũrenda-inĩ nĩgetha wĩkĩre ndania icio rĩ ibange wega ũtuohe na tuoho tũrĩa twĩkagwo hũra mbica wahũra mbica na thimũ yaku wahũra mbica icio rĩ tũma kwa Ubricon 0755 844 017 ũcitũme na WhatsApp 0755 844 017 wacitũma rĩ na andũ arĩa mũtawĩra Soko Janja rĩ kũrĩa Ubricon rĩ nĩ magũgwĩkĩra mbica icio mtandao internet na rũrenda-inĩ mbica icio ciothe citũmĩrwo andũ arĩa othe mathiaga kũrĩa andũ mathiaga Soko Janja kwĩrora nĩkĩĩ gũkĩrendio na rĩu nĩ ũkĩigua andũ magĩgwĩta nĩgetha tũthiĩ ndania ciaku na kĩrĩa kĩngĩ ũrathondeka akorwo ũthondekaga itĩ na ici furniture kana ũthondeka ngari no kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ũrathondeka ngari gũtirĩ ona tigani ciene tuiroka kũnyitithanĩrio ũguo na tũkorwo tũcure rĩ rĩu kĩrĩa gĩothe ũthondekaga kana nĩ itĩ cia furniture kana nĩ marĩrĩ ma gũkomera kana nĩ ũthondekaga indo ici cia njua kari moja andũ icio kũrĩ andũ ogĩ mũno makoragwo harĩa Kamkunji mathondeka indo njega mũno no matirona andũ a kwendia tondũ no nginya no matirakiuma hau tondũ mũndũ atindaga akĩgũra thaburia aliona thaa cigana cia gũthiĩ kwendia mũndũ mandaru andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka na Soko Janja ũguo na andũ metikĩre kũgũranĩra na UBN tondũ rĩu ĩkĩrĩ thoko yayo rĩu twatũmĩra UBN rĩ ĩgũteithia mũno kũhũthia wĩra wa biacara na andũ makona mbeca njĩra rĩu niĩ ndĩrabatara kũgũra UBN nĩ makinya marĩkũ gwĩka kũgũra UBN rĩ ũkwenda ũthiĩ nĩ kwenda ũmenye ũhoro wa thoko ici cia kwendia mbeca rĩu kũrĩ thoko ĩtagwo Byte BTC BITE BTC ya Byte BTC kũu nĩ kuona UBN kana kũrĩa twĩtagwo Starbit X Starbit ĩtanjata starbitex.com rĩu athiĩ kũu rĩ Starbit X ndĩrĩ thĩna
ona no nikiragwo thimu-ini tari ugithi thimu-ini ira what is play Play Store. Yeah, Play Store uthio uge star wallet iyo ni gwikira thimu-ini yaku na ni ukuona UVN ku na ni ukumigura uria andu marendia UVN kana wikira order yaku ureta buy order wana wikira buy order ri ni gwika ati ni kuhota kugura UVN kana kule Byte BTC ri Byte BTC ni andu ni kwiyandikithia ngi uheane details ciaku weterere thiku cigana ona ucokerie marone andu a Byte BTC makwire kana no etikirio gutuika monjuri acio marekirie ana wetikirio kana ndunetikirio wake awetikirio ri aikara ku Starbit X wetikirio ri ona kune kuingira ukora UVN yandikitwo kuko ni wika ati ni kuhota kugura UVN nginya kugura Byte BTC no tumekira thoko ingi ta itago Digitex ona ndio wikira kimia ikige ikiro wekiro na muthi nigi kuligita ita pure freaks ikoro harvest land ona no twana matwandike mekire riu iwe iri guku Kenya ri ni njega muno tondu ni cenjanagia Kenya shilling na UVN Kenya shilling UVN ikoro nere haria Westlands no yume central yogena ko Asia kumu mundu riu ungikorwo ni urenda na ni urenda gutaririo maundu macio ri kura thimu wabici oyo thimu ya Sokojanja 0755 844017 nigetha utaririo wega ningĩ ni kwenda no githomo no ni tukorwo na seminar o Jumatatu uke kure wabici tuthomithie maundu macio no ni maundu maingi na ni maundu meru na ni horo wa mbeca tondu kuria koraingi muno thino ri wahota gwika mahitia mbeca ciaku ciure kugu ni wega uke wabici na githomo gikoragwo Jumatatu kugu Jumatatu ciothe kiroko kuma thaa 3 no guthomithia na tukeri ucio wa UVN de tiga riu thie thoko-ini ici mwina cio ri kana ici UVN ikiretio thini wa cio ri no inyue mwe tondu tene twamaheaga riu ingimuhurira thimu yo ri ya 5 bre inyue enyewe no munyenderia eni ukihura thimu wabici ri tukwenderia tuthomithio uhoro wa guthondeka kibeti coke tume address ya kibeti yaku ndutumire UVN tondu UVN cikiri ho nitukuhota gutumira noguo niguo raithi muno uguo kugura kuri mundu no ndukagure kuri mundu toi ndugatumire mundu mbeca mwe ati ndenda UVN tondu kuria koraingi muno kwanja guku Kenya turaigua andu marahura thimu M-Pesa marakwira ati na gutumira mbeca macoke kimahitia riu ri Kenya kuri uci muingi muno ucio kwanja riu ungigwa mundu akwira ati ndina UVN about kiria ithira tugutumira UVN ndugatume nikio tuga ni wega muno guthii kugura ki mtandao-ini uthii kwa exchange ta Byte BTC kana yakinya Bell Flix no iguku Westland uthii ugure thoko-ini tondu ndu matingi kuhenia ndugiga ati ni watuma mbeca ciaku maraya kunengera UVN no guku matura-ini ri ningĩ nogi akorera urenda kugura raithi au tena hinya uhure thimu wabici ona kama wirehe okuo nigetha umenye atiri haha niho ndiraruta ki UVN haha niho ndagura nona guku njira-ini nurigua andu githia na mbere andu marendia UVN na kuna kio Kenya kuri maundu maingi muno maundu mangi makoragwo magituma mundu akimaka ino ni Kenya ngwira maundu maingi atha ukorwo wenderia na itina kinya tariu he andu mendagiria andu credit mitandao-ini akana kwenderia credit ya 2,000 cikigana kana mana maigana ake ngwira wacituma mbeca icio thina uria cemanagia naguo ndambio ndingagira ringi icio ni ya Kenya koguo tugacoka aria marakorwo makĩonjorithia thĩinĩ wa kana na makĩhũthĩra UVN nĩ magakorwo makĩoya makinya marĩa mabatiĩ mũndũ agĩkore
thigithigi-inĩ ĩno ya mũthemba ũyũ atĩ nĩ watũmĩra mũndũ mbeca agũikĩria UBN mwacoka mwaranĩrwo hau atũhũragĩra thimũ agĩtwĩra atĩ mũndũ wa kĩmũiya ithuĩ ti hau nĩ tũkũmũteithia andũ matakĩhenetio mũno o rĩu ona ici tũraheanire ũguo wallet ĩrĩa oko-inĩ rĩ makĩmĩ upgrade andũ erũ andũ oko-inĩ magĩka atĩ makĩmĩthondekanga rĩu rĩ rĩu wathiĩ ũkorwo oko-inĩ yaku rĩ kĩbeti-inĩ gĩaku rĩ ũkona gũtirĩ mbeca cirĩ kuo na UBN cirorire andũ rĩ magakĩambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ UBN ciakwa cirĩ rĩu haha ũguo kĩrĩa thimũ-inĩ WhatsApp atĩ ndĩrahingũra thimũ ĩ na ndirona kĩ UBN ciakwa rĩu gũka andũ angĩ atĩ njarĩria kando atĩ njarĩria kando ĩ ngwĩrĩra gũgwĩka mwona mwathiĩ kando mũndũ ũcio agagwĩtia kĩ mbeca agwĩtia mbeca agwĩtia cabi password ya kũhingũra atĩ ndũmĩra password nĩgetha ngũthondeke ũgacoka ũkora nĩ wathamio ĩni tondũ kũrĩ andũ marĩ na UBN nyingĩ mũno nginya twaheana cia institution ta milioni igĩrĩ ũguo mũtumia mwatũnyirwo milioni ĩgĩthiĩ tondũ ati heingĩ nĩguo tũrakũrithio ũheane na nĩ andũ no nginya rĩu wĩna kĩbeti gĩaku ndũkanahe mũndũ cabi ya kũhingũra password ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ ona nĩ wegaga mũno nĩ ũndũ wa kũhutia ndeto ĩyo just in case ndiũra mũndũ ũganeka ũyũ kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ waremwo rĩrĩ atĩ nĩ wahingũra thimũ-inĩ yaku tondũ ndũngĩme thimũ-inĩ harĩa ũkoragwo ũkĩona UBN ciaku harĩa irĩ kana harĩa ũgĩkara ũkoragwo ũgĩkĩra wonjoria ũkorwo hena mahĩtia kana hatirĩ ũrĩa ũhakoraga rĩ wagĩrĩirwo gũkinya makinya marĩkũ ĩka wabici tũrona group ya Telegram ingĩra group ĩno ya Telegram ndũkorie mũndũ na kũu njĩra-inĩ atandĩki atĩ njĩke ĩtana wabici o kũu 0755844017 uge ũteithio tondũ kĩbeti gĩaku nĩwona kĩhĩtanĩte ĩni no make sure nĩ wakinya Ubica nĩ warĩria mũndũ tondũ nĩ ũhoro mũnene nĩtakũme mũndũ kĩrĩa akaunti yaku ya bengi ũngĩne mũndũ ũngĩ rĩu agũthiĩ kũu hate mbeca ciothe nĩ agũthiĩ gũthamia ĩni nĩ andũ marahenirio aigana o kiumia gĩkĩ o twambĩrĩrie ũguo rĩ andũ rĩu marakorwo makenete mũno hĩndĩ ĩyo Koinoni nayo yacenjagia kĩrĩa kĩbeti kĩao rĩ rĩo makĩambĩrĩria kũrania mbeca kwa irathia koguo ndũkũrie andũ na kũu njĩra-inĩ hũra thimũ na nĩ ũgũteithĩka thengi mũno ndagĩtarĩ namo mahinda maitũ no ta mathirĩrĩkĩra ngwenda ũkĩrora kamera ĩyo tũrĩa kiugo kĩa mũico na tũririkanie atĩrĩrĩ kana wĩre mũndũ wĩ thĩinĩ wĩna UBN rĩ gĩtũmi kĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩnyĩkia mbeca ici kana okorwo nĩ wonjorithia rĩ akorwo akĩgũra akĩigĩra na kana auga nĩ kũgũra kĩndũ thĩinĩ wa soko janja na ho no gũtũra wiki ĩno rĩ wiki ĩno tũrĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩhanĩka megiĩ UBN. Alright, thank you mũno mwĩroreri na nĩ ndacokia ngatho mũno ningĩ kiumia kĩngĩ tũraria ũhoro wa mbeca cia UBN na mbeca cigũka gũteithia andũ mũno rĩu mbeca rĩu ũndũ ũrĩa ũmenye atĩ mbeca nĩ ciraingĩrire thoko ya mbeca cigana ona Starbit-X na ĩngĩ ĩtagwo BTC na ndĩramĩkĩra kũndũ gwĩtagwo DigiFinex na tũgũthiĩ ũguo na mbere kiumia gĩkĩ rĩ twenda kũmĩkĩra thoko ingĩ igĩrĩ tũthiĩ tũkĩongerera gũkinya tũrĩkie thoko igana rĩmwe kiumia gĩkĩ mwaka ũngĩ ĩni rĩu rĩrĩ no ũtũmĩre UBN akorwo nayo rĩu kũgũra indo soko janja kana hihi ona mũndũ ũngĩ kũu matũra-inĩ manyu kũrĩa ũgĩikaraga ũthiĩ wĩre andũ kwĩna mbeca njerũ na no wende mũhũrage biacara nayo tondũ nĩ mbeca cia gũtũma kana gũtũmĩka nĩ raithi mũno kũrĩ Kenya ciarĩ rĩu rĩ soko janja kuona njuge atĩrĩ o Jumatatũ wĩna gĩthomo kũrĩa wabici ya Ubica wĩrehe okuo na ũhũre thimũ uge nĩ ũroka nĩgetha andũ magĩkorwo meharĩirie thaa ithatũ cia kĩroko kuma thaa ithatũ nginya thaa thita tũkorwo tũgĩthomithia andũ ũhoro wa gũtũmĩra mbeca ici
na ningĩ nĩ tũramekĩra YouTube gĩthomo kĩu tũkĩra YouTube koguo na mũno ona ngira mũno gũka no athiĩ mũtandao-inĩ kana rũrenda-inĩ rwa YouTube athiĩ mũtandao-inĩ rĩ YouTube rĩ ethe the Ubrican channel ya Ubrican the Ubrican. Yes, thengi mũno ndagĩtarĩ gĩcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũthomithia na ngũra ti andũ aingĩ mũno mendaga gũtũthomithia tũgũtonga, andũ aingĩ mendaga menye o ũrĩa tũgũthĩna, koguo wĩ wa bata na thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra niĩ nĩroreria gũkorwo tũgĩtonga. Mũrori hau nĩho tũkorwo tũgĩtĩrĩra tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ Gũtherũka mũthĩ tuma na ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ korwo umĩte kũrĩa kwa Ubrica na ngũraga Ubrica nĩ project ĩmwe nene mũno kana mũbango ũmwe mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ ndawa iria tũthondekaga gũkũ bũrũri-inĩ kana iria tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ ciakorwo igĩthondekerwo gũkũ tũkorwo tũgĩthondeka city nene mũno ta Nairobi ya gũkorwo atĩ gũkũ city-inĩ ĩyo nĩ ũhoro wa ũrigitani wa ndawa na research ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtũthumbũra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũrĩkorwo wĩkĩra kũu. Koguo igua twagweta Ubricon kana UBN umenye ũyũ ta mũtaratara tu kana to mbeca tu ya gũka tu atĩ nĩ mbeca ya kawaida nĩ agũtigĩrĩra atĩ ũrigitani waku no akorwo ũkĩrorwo na njĩra njega no akorwo ũkĩgacĩra na twakorwo na maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ marĩkoragwo makĩgacĩrithia ũrĩa tũrathondekwo ndawa iria tũrahũthĩra atĩ ndũkaigue atĩ nĩ tũrareherwo ndawa expired kana ndawa itirahota gũthondeka mĩrimũ ĩrĩa twĩ nayo. Ũcio nĩguo kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩnene mũno kĩa ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ. Niĩ gĩtũma guoya mũno kũrĩ kĩo kĩoneki gĩakwa nĩ gĩtũma ũtonge na nĩguo ndagĩtigĩrĩra atĩ ndagĩtarĩ nĩakwĩra kana nĩgũkorwo ĩkũhe mbeca na ũkorwo ũgĩtonga. Reke tũtigĩrĩre hau tũnene mũthenya wa rũciũ Ngai wa mwega kũrathime na ũrĩme gũkũũmia. Thank you, Mono. Very nice.